Oida kumwombea kura. Ngwatanĩro cia kĩũteti rĩu irahĩkana na mahinda arĩ thikũ igĩrĩ itigarĩte nĩguo ihinda rĩa mĩcemanio ya kĩũteti rĩkorwo rĩgĩkinya mũthia. Nimekuja kuombea huyu mrembo. Kaunti ya Makueni alikuwa batoni ya Kenya Kwanza yambire gũtuĩkania itemi-inĩ rĩa kwĩbaibia kĩondo kĩao gĩa kura thikũ inya mbere ya gĩthurano kĩnene. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu musaidie William Samoei Ruto, na tunataka kwa round 1. Semeni round 1. Round 1. Hatutaki tuende kotini. Sema ahadi ni nini? Na dawa ya deni tunakulipa, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba lazima tujenge hii barabara. Najua wakati tulisema tunajenga hii barabara nikakuja nikatangaza pale, lakini ule mtu wa vitendawili alituletea kisirani. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno magĩtĩra ũhoti wao wa gũthingithia icigo iria Raila emathagĩra ũrũmĩrĩri mũnene, makiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria Raila ndakahotana gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Lakini Western Mudavadi yuko hapa na Wetangula wametoka wameingia kwa Ruto na watu wao. Kule Pwani Mvurya Kingi wametoka hapo wametoroka. West Pwani yote wamebadilika, wametoka ODM wamekuja kwa Ruto. Ũthũcio mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno William Ruto nĩatongoririe mũcemanio wao wa mũthia mwena wa gĩcũa-inĩ kĩharo-inĩ gĩa Tononoka. Atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ magĩkinyĩrĩria ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcagũra mũtongoria ũrameciria. Tisa mkienda kupiga kura, muhakikishe ya kwamba hizo fomu za IEBC mnapewa. Nyuma imepigwa muhuri ya IEBC. Muende mpige kura, muende mulinde kura yenyu. Tarehe 9 William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii ni maisha yenu wananchi wa Mombasa. Mabwenyenye wote lazima waende wapi? Wale askari wa county wamehangaisha mama zetu kwa mitaa. Wengi wao wamezeeka. Hawa wote wataenda nyumbani. Mũcemanio ũyũ ũkĩhanĩka ona thengia wa Ruto ũkorwo arekereirie mateta hau kabere, akiuga nĩ kuma na mĩbango ya gũthatia meharĩrĩria ma mũcemanio ũyũ, ndeto ĩrĩa arũgamĩrĩri ya kĩharo gĩkĩ mareganire nayo, magĩtetera na kuga megwetereire mũtongoria wa bũrũri arĩkie mĩhang'o yake gĩcigo-inĩ kĩu mbere ya gwĩtĩkĩria mĩhang'o ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kĩharo-inĩ kĩu. Askari walikuwa wameuzuia huu mkutano. Nikampigia county commissioner simu, nikamwambia sisi kama Kenya Kwanza hatuwezi kutishika. Tulimpa Uhuru Kenyatta katiba inayolinda wa Kenya. Uhuru Kenyatta kama anafanya mkutano wake, wacha hapo pale mahali pa Makupa, hata inge hapa hana haki ya mkutano. Ruto ũrĩa uma na atongoria kĩheri kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩatũmĩrire mweke ũyũ wa mũthia kũiguithia mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ niwe mwagĩrĩru gũtongoria bũrũri. Msikubali tuchezeshwe karata na hawa watu ambao hawana mpango. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, tarehe 9 mwezi wa 8 mumakinike, tuweze kutengeneza serikali ambayo itajali, itapanga na itahakikisha ya kwamba mahitaji, matakwa na matatizo ya Kenya yamekabiliwa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.